Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ay, ay.
Menyai Kuitereirio Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Uiyuro wa mai waiyurire thi Nuhu maria nana maonokirio Ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu Iria Jehova thanĩte cikĩrio gĩkĩ Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Ciothe mumĩonokie Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Mwathani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire
nĩaratothe o hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
irio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere nĩ wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Ikĩrĩria igwe mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngũmũthaitha mũoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩri
makugoci nĩitherito narĩkia wĩra wa itherito ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Onokia we Jehova Torea wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ
we Jehova Toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gai
njika uru na igathugundira meciria moru agwitire we nisi nawe ugioka Jehova we nisi ugitoria bara nisi ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanageria bara wanaru andu igani wega aiai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanageria bara wanaru andu igani wega Yesu alaukie ubete dhikutatuo Yoba siadole sione Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Ifurae munia kono Tuviwa Jehova kene Todo nengwa kaikelio Weko na ile kaniro Yoba siadole sione Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Theophilus TV, Murata wa Ngai. Pone
Njiguira tha hwaine wa umuthi iguo kunyiha na guikara wega-ini wake na kumumathia makiria na kuhuthira mahinda makwa na mathaa makwa gwiciria horo wake tondu ndiramenya thino ina magerio maingi na maundu maingi nini ndakwerokam tuthathaie Ngai witu hwaine wa umuthi turia kwiraga ndukaigwe tu tiga gutwirorera tuigua ni uguthathai hamwe na ithu to kwi mundu gareke ndimirorere sikia hata wewe utabudu pamoja nasi na utabarikiwa na Mungu ukiwa nyumbani pahali huko. Mungu akubariki na akuinue. Amen, amen. Mungu tuna mudu na uto pita na mudu uto hivi aliyoezi pita. So karibu sana kudhali yetu yangu tutapora yetu yangu. God bless you.
katika maisha ya watu wako. Here you come, Holy Spirit, my Father. Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
maisha ya huyu ndugu Baba. Nena nami Bwana. Nena nami Bwana. Nisikie sauti yako Baba, nena nami.
Amen.
Kuri we
nimekabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Nimepeana mahitaji yake mikononi mwako jioni ya leo. Wacha ukaweza kutembea ndani ya mwili wake, ukaweza kutembea ndani ya boma yake usiku wa leo, ukaweza kutembelea kazi yake usiku wa leo. Ndivyo aweze kuimba wimbo usiku wa leo. Ati unaweza kuponya mtu, unaweza ukafungua mtu macho. Wacha ukaweza kutembelea familia siku hii ya leo. Wacha ukaweza kutembelea watu wako usiku wa leo. Wacha ukaweza kuimba wimbo ambao tunakuimbia usiku wa leo. Nigeza mamenye Ngai uyu tumanaga ni uriku, uromahoni utuku uyu wa umuthi Ngai, uromahe wira utuku uyu wa umuthi Ngai. Nigeza mamenye agitu mutura muoyo ni uhotaga, ati gutiri undu no umwe wana kurima tu ni uhotaga mothe. Nithu twagucokeria ngatho, twagukwira mutura muoyo urombarara thiini wa ngoro citu, urotirika muno thiini wa meciria maitu. Twaguthaitha ndukana ngoro-ini citu, ndukana ngoro-ini cia aria makwendete tu, ndukanareke uma thiini wa mwiri wa andu aria makwihokete tu we Ngai. Ndukanareke mutura umwe gutiganiria andu aria makoragwo makwihokete we. Tukwira ni thengiũ tũgũtura ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa guoko gwaku ũrĩa ũtũranĩtie hamwe na ithuĩ, ũgatũmenyerera na ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Twakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Asante Yesu. Asante. Asante kwa mambo ambayo umefanya kwa ajili ya kukuabudu. Ni wega Mwathani, nĩ ngoro ciwekĩra hinya. Nĩ wega nĩ arĩa othe meruo-inĩ ũrambararia Mwathani. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũkwenda kũhoera arĩa othe makomete thibitarĩ, arĩa othe meruo-inĩ Ngai, arĩa othe marabatara guoko gwaku, arĩa othe marabatara ũhoni waku Ngai. Ngoro ici Mwathani ikinyĩte mwisho wao. Tulianza na kukuabudu, nena nasi, tunatamani sauti yako. Nena na moyo wa huyu kijana, nena na moyo wa huyu mama mzee, wale wote wanahitaji. Wanadugata irici Mwathani ciaragia ũhoro waku, onao nĩ mabatarĩtio nĩ mũgambo waku Ngai. Nĩ kũrĩ andũ waragĩria na magakinyia ndũmĩrĩri yaku Ngai, ũrĩa ta ũrĩa mathĩte, ũromatũmĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya Baba. Tũma mũndũ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjie. Tũma mũndũ nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ ndũgathire. Nĩ kũrĩa makinyĩte mwisho, marenda kwĩruta muoyo nĩ maruo. Jioni ya leo
YouTube, television, twacokia ngatho muno tauga Ngai wa muoyo arokurathima na ni undu wa support yaku guikara hau tugathathaia twi hamwe. Ngai wa muoyo arokurathima muno. Kwendaga turekererie ni undu wa mathaa. So Peter, si useme jina. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Komaita njitagwo Peter. Ndi mwonoku. Murori witu Ngai arokurathima na akumenyerere. Amen. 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 Tuna David haria na kerekia tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. Ni njitagwo David guthaka guitar ya bass. Ngai arokurathima mwiroreri wa Theophilus ni gukora hamwe na ithuĩ. Ngai akurathime. Amen. Thengiũ mũno mũrori wa Theophilus TV. Ngetwo George wa Kinanda na niĩ ndagoca Ngai nĩ mahinda mau Ngai atũteithia kũmũthathaia. Nĩ Ngai mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũhana ta ũcio. Ngai agwĩke wega akũmenyerere, agwĩkĩre hinya na arĩa othe Ngai amambararia amekĩre hinya. Tũthiĩ na mbere na kũmatha kiugo kĩa Ngai na ukahoya makiria na rĩrĩa wona ihinda rĩa kũmũthathaia ũkamũthathaia o hwaĩ-inĩ mahinda mau tũgathathaia Ngai witũ. Na nĩ Ngai nĩanjĩka maũndũ manene hamwe na timu ĩno na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ũcio na gũikara wega-inĩ wake. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai to thingu no theru. Rĩrĩa wehoka Ngai ũmwetereire na rĩrĩa wagerera maũndũ maritũ Ngai nĩekĩraga mũndũ hinya. Ngai akũrathime o nginya mũthenya wa rũciũ mathaa ta macio na wĩ mũndũ wa magegania. God bless you. God bless you. Wow. Ani hakwa no gucokia ngatho tugacemania rũciũ Ngai enda. Amaritwo nĩ Ruben Kuria. God bless you. God bless you so much. Kina rũciũ Ngai enda.